kire ngiuga ngoro yakwa no igwe ikigwe na thayo riria ingiona mwana ucio acokete ni tondu mwana ucio riria thire ni njigua ni hari na gap imwe yeherire na ingiona okite eroria TV ngoro yakwa no igwe ikenete muno na kiriro giakwa ni gigukinya mucio tondu nginya ndikomaga ni gwiciria uhoro wa mwana ucio na Ngai witu ni ekumurathima amen. Ingienda kuga no njuge Ngai witũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũmũrathima na ũma nĩ atĩ nginya gĩkeno gĩa ciana ici ingĩ mangĩona ciana ici mwana ũcio onekanĩte onao nĩ makoragwo mena thĩna mũno na nĩ maiguaga tu ngoro ciao itarĩ na gĩkeno tondũ ona rĩngĩ nĩ maiguaga magĩta nginya rĩo ũcio ona niĩ mwenyewe ngamwĩta no ndiramuona ũũ ingĩona mwana ũcio agĩte na ũhoro ũcio wa gũka na ciana icio ciao no ikene mũno na to ciana nginya bamĩrĩ tondũ rĩrĩa twamera kana twamatarĩirie ũhoro ũcio no wamahutirie mũno koguo tũngĩigua nĩ onekanĩte na coka tũmere andũ acio no makorwo mena gĩkeno kĩnene mũno kĩrĩa ndĩrahoya mũno ona ũcio korwo no akinye gĩikaro gĩkĩ mwathani ta rĩu kanitha-inĩ ona mũndũ ũramuonete ararotete atĩ okĩte rĩu korwo ũndũ ũcio no ũkinyanĩre no tũigue twakena mũno. Thank you.